Bwana Yesu asifiwe. Amen. Turashokeria Ngai ngatho kuona ati ni atumenyereire kiumia kiu kirathirire na etikira gututua matigari ma rucini rwa muthi no na tuhe kanya twoka thiini wa nyumba yake. Tutiroyo ndu uyu ari mutugo no ni turera Ngai ni wega. Rekei tuhoe. Jehova Ngai, kuma urikuini wa ngoro citu, yukia ngumo, yukia ugoci ni tondu ni wagiriire Mwathani. Turenda kunyitanira na mwandiki wa thaburi Ngai witu, tuge ati tiga niwe urari wa mwena witu, tiga niwe Ngai uratwaranire na ithuĩ kiumia kiu kirathirire, tiga niwe uratutongoririe, tiga niwe Ngai utugitirite, tiga niwe utuikite muriithi mwega. Ngai witu tutingihana uguo tuhana rucini rwa muthi. Ngai mwega, ni turakwira ni wega na ni tondu ni utwarahurire wacoka watuhe kanya twoka thiini wa nyumba yaku. Mwathani ni twagutia muno, tukwenda gugikuhoya riu tukiambiriria service ino. Tikira Mwathani kwambaniriria hamwe na ithuĩ. Undu umwe turenda gwitikaniria Ngai ni ati tutingihota tutari nawe, na koguo ni twakuhoya Mwathani ukanigetha utuhotithie kugoca na guguthathaiya ona kuigua kiugo giaku. Mwathani ni twahoya witikire kugia hamwe na ithuĩ. Twahoya atiriri Ngai, ukawoe ithenya riaku thiini wa miturire itu Mwathani, ni tondu riria riothe wanoya miturire itu Mwathani ni igarurukaga. Jehova Ngai, korwo hamwe na ithuĩ kuma riu Ngai nginya riria turikinya muthia, na ni thiini wa ritwa riaku na ria muruguo Jesu twakihoya ona ningi twacokia ngatho. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokanĩrĩirio ni roho wake tukĩrirĩria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria Mwathani. Ningĩ tunyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathina ma thĩ yothe. Rekei tugicanjamũke tũiyũrĩtwo ni wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ ni undu wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ twerete na ma na tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Tũikare thĩ na arĩa tũkũhota gũturia maru tũturie, tũnyitanĩre tũhoe. Ithe witũ
Ngai uria ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamurekera ningi akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩranĩro kĩa mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa othe morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Gocai Mwathani. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Tũtongorio tũine tũkenete tũkiuga nĩ tũkũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩ na ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ weanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩ na ũhoti, ngiugaga mũthenya ũyũ weanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Haleluya, nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. haleluya, Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tũrũgamĩte o ũguo tũigue ithoma rĩa mbere. Tũigue kiugo reading ya mbere raima ibuku rĩa akoroni maũndũ ma matukũ ma tene 21 kwambia mũhari wa 4 gĩkugo ũũ: no rĩrĩ ona Joabu oiga ũguo-rĩ, kiugo kĩa mũthamaki nĩ kĩamũhotire, na tondũ ũcio Joabu agĩkiuma hau akĩgera bũrũri wothe wa Isiraeli, agĩcoka agĩkinya Jerusalemu. Nake Joabu akĩhe Daudi ũhoro ũrĩa andũ acio maiganĩte matarwo, na andũ othe a Isiraeli marĩ arũme 100,000 arĩa macomoraga hiũ cia njora. Onao andũ a Juda marĩ arũme 470 arĩa macomoraga hiũ cia njora. No rĩrĩ, andũ a Alawi na Benjamini Joabu ndaigana kũmataranĩria na acio angĩ. Nĩ ũndũ ũhoro ũcio wa mũthamaki warĩ mũthũre mũno nĩ Joabu. Nake Ngai akĩigua ũũru nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na akĩhũũra Isiraeli. Nake Daudi akĩĩra Ngai atĩrĩrĩ, nĩ njĩhĩtie mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio njĩkĩte, no rĩrĩ, rĩu ndagũthaitha ũnjehererie wĩhia ũcio wakwa. Niĩ ndungata yaku nĩ gũkorwo nĩ njĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu mũno. Nake Jehova akĩarĩria Gadi ũrĩa wonagĩra Daudi maũndũ akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ warie na Daudi ũmwĩre atĩ Jehova aiga ũũ atĩrĩrĩ, ngũkwĩkĩra mbere yaku maũndũ matatũ, nawe wĩthurĩre ũmwe wamo, nĩgetha ngwĩke guo. Tondũ ũcio Gadi agĩgĩthiĩ agĩkinya he Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, thura ũndũ ũmwe wa maya matatũ o ũrĩa ũkwenda. Okorwo nĩ mĩaka 3 ya ng'aragu, ona kana mĩeri 3 ũninwo nĩ thũ ciaku, rĩrĩa ũgũthitangwo na hiũ cia njora
cia thũ ciaku, ona kana hihi mĩthenya ĩtatũ kũgĩe rũhiũ rwa Jehova, naruo nĩ rwa atĩ kũgĩe mũthiro bũrũri ũyũ, nake mũraika wa Jehova aninane kũndũ guothe mĩhaka-inĩ ya Isiraeli. Na tondũ ũcio wĩcirie ũmenye icokia rĩrĩa ngũcokeria ũrĩa ũndekirie. Nake Daudi agĩkĩra Gadi atĩrĩ, ndĩ hairũ rĩu. No rĩrĩ, nĩ kaba ngwe moko-inĩ ma Jehova, nĩ ũndũ tha ciake nĩ nyingĩ mũno. Ndikagwe moko-inĩ ma andũ a gũkũ thĩ. Tondũ ũcio Jehova agĩgĩtwarithĩria Isiraeli mũthiro, naho hagĩkua andũ a Isiraeli 70,000. Nake Jehova akĩrekia mũraika Jerusalemu nĩguo arĩnine. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa agwataga kũrĩnina-rĩ, Jehova agĩbara ũndũ ũcio. Nake akĩrira nĩ ũndũ wa ũru ũcio. Agĩkĩra mũraika ũrĩa waninanaga atĩrĩ, nĩ kũiganĩte rĩu, girĩrĩria guoko gwaku. Nake mũraika ũcio wa Jehova arũgamĩte kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Orinani Mũjebuse. Nake Daudi agĩtira maitho akĩona mũraika ũcio wa Jehova arũgamĩte rĩera-inĩ gatagatĩ ga thĩ na igũrũ, anyitĩte rũhiũ rũcomore na guoko gwake rwambararĩirio Jerusalemu. Nake Daudi ona athuri makĩgũithia maroretie mothiũ mao thĩ, nao mehumbĩte matama ma ikũnia. Nake Daudi akĩũria Ngai atĩrĩ, githĩ ti niĩ ndathanire ngiuga andũ matarwo? Niĩ nĩ niĩ njĩhĩtie na ngeka waganu mũingĩ? No rĩrĩ, andũ aya matariĩ ta ng'ondu. Nĩ atĩa mekĩte? Ndagũthaitha we Jehova Ngai wakwa, ũreke guoko gwaku kũnjũkĩrĩre arĩ niĩ ona nyũmba ya baba. No rĩrĩ, nĩ gũtige gũkĩrĩra andũ aku, atĩ nĩguo mahũrwo na mĩrimũ. Hĩndĩ ĩyo mũraika wa Jehova agĩatha Gadi akere Daudi ambate agakĩre Jehova kĩgongona kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩu kĩa Orinani Mũjebuse. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Tũkũigua tũgĩthoma ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩrĩa rauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka mũrango wa 18 mũhari ũcio wa 9 nginya wa 14. Na nĩ ngũthoma. Na ningĩ akĩarĩria andũ amwe arĩa mehokete o ene, magĩtuaga athingu na makararagia arĩa angĩ othe. Akĩmahe ũhoro ũyũ na ngerekano atĩrĩ, andũ erĩ nĩ maikũrũkire, nĩ mambatire magĩthiĩ hekarũ-inĩ makahoe Ngai. Ũmwe arĩ mũfarisai, nake ũrĩa ũngĩ arĩ mwĩtia mbia cia igoti. Ake mũfarisai ũcio akĩrũgama akĩhoya ũũ na mwĩro wa ngoro, Ngai, nĩ ndakũgatha nĩ ũndũ ndihanaine na andũ arĩa angĩ, tondũ ona arĩa ma na ti athingu na nĩ itharia, ona tondũ ndihana ta mũndũ ũyũ mwĩtia mbia cia igoti. Niĩ-rĩ, ndĩhingaga kũrĩa irio kerĩ o kiumia, na nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo ciothe iria nyonaga. No mũndũ ũcio mwĩtia mbia cia igoti arũgamĩte o haraya ndaigana ona gũtira maitho make na igũrũ, no kwĩhũra ehũrahũrire gĩthũri akiuga atĩrĩ, Ngai, njiguĩra tha, niĩ mũndũ mwĩhia. Ngũmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ aikũrũkire akĩinũka gwake mũciĩ atuĩtwo mũthingu gũkĩra ũcio ũngĩ, nĩ gũkorwo o mũndũ ũrĩa wĩtũgagĩria nĩ akanyihio,
no uria winyihagia niagatũgĩrio. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Aria megũtũtongoria thĩinĩ wa ũhoro ũcio wa kũgoca Mwathani, tũkwamba tũgĩe na kĩgoco na tũkũhoya tũheo nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha tũhe mũheani wa kiugo ihinda rĩega. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kũhera na kũhoya, kana kũhera kũrĩa kwama, kana kũhera kũna na gũcoka kũhoya. Na ũmũthĩ nĩ tũtanaheirwo gũkorwo twĩna Mr. George Chege ũrĩa atarĩ mũgeni, ũrĩa nĩ mũrata wa gĩikaro gĩkĩ, na koguo ihinda rĩu rĩakinya nĩ egũtwĩra ũrĩa igũrũ rĩroiga twarĩkia kũgoca, na thutha ũcio nĩ tũgũthiĩ na mbere na mahoya. Karibuni arĩa maratũtongoria. Mwathani agocwo kanitha. Turenda tumwire nĩ Ngai muheani, nĩ mutugani. Emmanuel, Ngai waku ena ithuĩ, mũkwĩhoki ndarĩ hĩndĩ arahotwo, ũmũtwĩragia mĩkuru ya mathĩna, no kamwe mũthenya wa gũkũngũiya, na ithuĩ ciana ciaku nĩ tũkwĩhokete, na kuona nĩ tuonete gũtuĩka wega, we gũtarĩ mũndũ wĩnyararĩire, we mũrata tarĩ ndĩnogaga, mũheani mũtugani, ngumo ya mawĩko maku nĩ ũĩkaine kuma tene, nĩ tũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte wĩkana wega, nĩwe Ngai
tuko Morokia wangemire irokaga rushine Momo idhiario wega wawaine Orathimaga muthenya ona utuko Mwene gutura gwothe kuria twanatura Nĩnjũĩ no tũrathime hĩndĩ ciothe Tondũ ndathimisha gũtigĩrĩ mahinda Hĩndĩ ciothe tugi waku nĩ ũtherera Mũheani mũtugani Ngumo ya mawĩko maku nĩ ũĩkaine Kuma tene nĩtũiguĩte Ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega Mũheani mũtugani Ngumo ya mawĩko maku nĩ ũĩkaine Kuma tene nĩtũiguĩte Ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega Yarĩ mĩaka mĩnini ya gweterera Isiraeli magwetereire mĩgomo Na gwaku kwa ũhotani Gũkĩmakũra ngombo-inĩ magakũgoce Ona ithe ngoro citũ nĩ irakũgoca Twĩ tondũ nĩũtete baba Tũheani mũtugani Ngumo ya mawĩko maku nĩ ũĩkaine Kuma tene Ona rĩu nĩtũiguĩte Ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega Mũheani mũtugani Ngumo ya mawĩko maku nĩ ũĩkaine Kuma tene nĩtũiguĩte Ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega Mũheani mũtugani Ngumo ya mawĩko maku nĩ ũĩkaine Kuma tene nĩtũiguĩte Ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega Nĩngĩakuire ngoro tene Tiga ndĩtĩkĩtie Nĩngona wega wa Ngai Bũrũri warĩa me muoyo Niĩ nĩngĩakuire ngoro tene Tiga ndĩtĩkĩtie Nĩngona wega wa Ngai Bũrũri warĩa me muoyo Ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ Ngai harĩwe hena mwĩhoko Ni ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ hena mwĩhoko Mwĩhoko ngomanagwo nĩkuo ngoro teanĩria Ndogo yaku na Mwathani Menyerera ngoro yakwa Ngwĩhĩtwo wa ngomanagwo nĩkuo ngoro teanĩria Ndogo yaku na Mwathani Menyerera ngoro yaku Ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ harĩwe Jesũ harĩwe hena mwĩhoko Ni ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ Jesũ harĩwe hena mwĩhoko Arĩa metagĩrĩra Mwathani Nĩmahutagia ngoro ya Ngai Tarora wone Ngai akĩburaĩmu mwana Mũndũ mũkũrũ mũthiru Ũcio nĩwe tũtagĩrĩra Niĩ Ngai wakwa na ti mũndũ wothe henania Kana uge ũndũ wage kũhinga Ngai wakwa Ũcio nĩwe tũtagĩrĩra Ũcio nĩwe tũtagĩrĩra Niĩ Ngai wakwa na ti mũndũ wothe henania Kana uge ũndũ wage kũhinga Ngai wakwa Ũcio nĩwe tũtagĩrĩra Ciana cia ndigwa nĩwe ciroraga Atumia ndigwa nĩmateithagia Kwamũkĩrĩra Ngai nĩwe ũkũrũa nao
wakwa na ti mũndũ wothe henanie kana igũndũ wage kũiga Ngai wakwa ũcio nĩwe tũtagĩrĩra. Mwathani Ngai ithe witũ we ũtũũraga tene na tene, we nĩwe twetereire thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ. Ona kũhana ũrĩa kũhana Ngai ithe witũ, tũĩ we nĩwe icokio ritũ na nĩwe tũĩ nĩwe hinya itũ. Rĩu Mwathani tũteithie gũkũmenya makĩria Ngai ithe witũ kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, tondũ we Ngai ithe witũ ũtarĩ ho gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. No tũikare thĩ. Nĩ ngũmũgeithia inyuothe mahinda-inĩ ma mĩaraho. Mwathani witũ arogocwo. Nĩ gũkena mũno nĩ kũmuona, na ngakena nĩ tondũ wa Ngai, na makĩria mothe nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha tũke thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake, na nĩgetha tũmũthathaiye na tũmũgathe, na makĩria mothe nĩgetha tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa manene atwĩkĩire. Nĩ ngatho ngũcokeria kanoni witũ Joseph, hamwe na mũtungatĩri Aris, hamwe na leaders ya kanitha, ithe wa Mwaniki na arĩa angĩ. Ngacokia ngatho nĩ tondũ na athuri a kanitha nĩ gwĩtĩkĩra nĩgetha njũke tũnyitanĩre na inyuĩ tũgĩũka kũhinga mweri wa ĩrĩ. Mweri ũyũ tũkoretwo tũgĩthoma kana tũgĩciria na tũkĩaria ũhoro wa mahoya kuma prayer cells-inĩ citũ guothe diocese-inĩ itũ. Tũkoretwo tũgĩciria ũhoro wa mahoya na tũkona bata wa mahoya, na tũkona mahoya ũrĩa mekaga thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. O ta ũrĩa mũndũ ahuhagia, ũkahuhia rĩera rĩrĩa ũhuhagia rĩa oxygen, ũguo noguo mũndũ wa Ngai agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhoya. Mahoya na njĩra ĩngĩ nĩ atĩ me bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ wa Ngai, tondũ hĩndĩ ya kũhoya tugaga nĩguo twaragia na Ngai, na rĩrĩa ũkwaria na Ngai ũkoragwo ũkĩaria na Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ũkoragwo ũkĩaria na Ngai mũheani hinya, na ũkoragwo ũkĩaria na Ngai mũhotani, na Ngai ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Koguo mahoya me bata mũno, na nĩho hakoragwo ihinda rĩrĩa rĩega mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ wa Ngai, gũikaraga akĩaragia na Ngai, tondũ hatirĩ kĩndũ kĩega mũndũ wendete nĩ wĩkĩraga bidii ya kwaria nake. Ona nĩ ũhũthagĩra ciringi 50 nĩgetha wĩkĩre airtime nĩgetha mwaranĩrie. Ona nĩ ũgũkorwo na rĩngĩ ndũgwĩkĩra ona bĩte, ũkona mũndũ ũcio tondũ nyendaga kũmwarĩria ihinda inene, ona nĩ ũgwĩkĩra 100 nĩgetha mwaranĩrie, na nĩgetha mũikare mũkĩaragia o kwaria tu. No nĩ tondũ nĩkĩ? Nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ mwendanĩte na mũndũ ũcio nĩ mũmenyanĩte, na njĩra ĩmwe ya gũtũria ndũgũ yaku na mũndũ ũcio no mũikarire mũkĩaranagĩria kaingĩ ma. Na nokĩo ona ithuĩ andũ a Ngai nĩ wega na nĩ ũndũ wa bata mũno gũikara tũkĩaragia na Ngai, tondũ rĩrĩa tũraria nake ũcio nĩwe mũmbi waku, na ũcio nĩ thoguo, he is your father in heaven, ithe witũ wĩ igũrũ, na hatirĩ ũngĩ ũngĩhota gũtũteithia. Oreke ngwĩre mũrata wakwa atĩ ona rĩrĩa wĩ wiki akorwo kwĩ mũndũ ũrĩa abata kwaria nake nĩ Ngai, tondũ wega wa mahoya, you can pray anywhere anytime. No hoye hingo o yothe, ona ũikarĩte thĩ, ona ũgĩthiĩ, ona rĩngĩ nĩ gũtwara ũratwara ngari, no ũigue nĩ ũraigua ũkĩenda kwaria na Ngai, nĩ tondũ wa kũmũmenya ũrĩa ũmũmenyete. Tondũ o ũrĩa mũgũthiĩ mwĩna ndũgũ na mũndũ, no gũthiaga ũgĩkũhagĩrĩria na mũkenda kwaranĩria nake, na kũgerera mahoya-inĩ ndũgũ yaku na Ngai nĩ mataga. Tondũ harĩ kĩndũ kĩmwe kũmatia ndũgũ, na akorwo gwĩ kĩndũ kĩ goro gũkũ thĩ mũndũ kwa mũndũ nĩ ndũgũ. Kũmĩtũria ĩkoragwo arĩ hinya. Ona kũrĩ mũndũ ũngĩkũhũrĩra thimũ na akũhũrĩra thimũ tondũ nĩ ũmũĩ ũrĩa ũmũĩ, ũcio gũtirĩ ũndũ ũngĩ arenda, aranjũria kana no hote kũmũkombera mbeca. Wa thimũ yake wamĩona ũguo, o ũguo tu kũmĩona, ona ndĩrakĩmenya nĩ atĩ arenda. Ona ndwĩrĩtwo nĩ mũndũ, o kũmĩona tu immediately nĩ wamenya ũrĩa mũndũ ũcio arenda. No rĩrĩa tũkũhoya na Ngai, wega wake, ona ũgĩũka akoragwo akũĩ, ona ũtarĩ ũramwĩra akoragwo oĩ,
no kiria we endaga ni tondu ni thoguo ni mwaranirie nake na nigetha tutume ndugu na wega wa Ngai ndari githutukanio utire mundu atangimuigua we no mwaririe we kitchen uri ungi mwaririe bedroom uri ungi mwaririe ngurunga-ini uri ungi mwaririe kirima-ini uri ungi mwaririe hekaru-ini teno ungi mwaririe hagaru-ini yake o haria hothe ungi mwariria Ngai ni aiguaga. And that's one thing I love with God, ati ni akuigua na ni akunjigua na gutire mundu atangithikiriria uria wihariirie na uria wiigite wega. No nduri ungi uri wa bata muno ona tukiaragia na Ngai ni uhoro wa guikara muturire wa kwirira, muturire wa kuhera mehia maitu. Akorwo gwi kindu gikenagia Ngai ni mundu uria uikaraga na njira ya kuhera mehia make. Na nikio tukuona ithomo riria twathomerwo tukona Daudi ari ndungata ya Ngai na muthamaki wa Ngai, na iguru ria maundu maria mangi mothe Daudi hari undu mwekire uria atagirirwo ni gwika. Agitara arume othe a Isiraeli tondu ni endaga kumenya ni igana. No ngigeria kwiyuria niki giatumaga Daudi wende gutara andu aria mekuo Isiraeli. Reciria riu riakumire nako. No ngithoma hau kamuhari ka mbere gikoiga ati nake Shaitani akimukirira mundu gwitwo Daudi na akimwira na akimuthingata atare andu nigetha amenye ni igana. Koguo hari hinya uria wari thiini wa undu uria mundu gwitwo Daudi ekire. Thiini wa undu uria mundu ekaga ni hakoragwo hena hinya uria umuhotithagia gwika uguo. Behind every action a person takes, there is always a spirit behind it. Mundu ndekaga undu ati no getheke o uguo. Ekaga hena gitumi kiria kiratumire mundu ucio eke. Hena hinya ungi uramutindikaga. Ona no uigue mundu ucio agikwira nie ndiowe no kuigua ndigwire kiundu gioka ndaigua njiki undu ucio. Nikio mundu ucio akoragwo agika undu ucio. Ona njuragano iria muraigua nyingi tere rariho ya muthia-ini ukaigua mundurume wa miaka kindu 35 was 35 years old, something like that, araita ciana ciake cire ithatu agaciuraga. Ungimukinyira muno umukinyire muikare thi nake umurie niki kiratumire wiki uguo ni agukwira hari kiundu araiguire kana hari undu araiguire uramutindika nigethe kiundu ucio. Na ringi ni marakara arari namo ni undu ekirwo kana undu arekirwo agakorwo na marakara mau. Ungi ugakora ona ringi ni marakara kaundu ekirwo mundu munini aturite akuite kaundu kau agagakua agakarehe nginya at one particular point undu ucio turaga wakanaga thiini wake uturaga wakanaga thiini wake na ringi mundu uria wamwikire uria gwamwikire ndaigana kumuhoya urekeri kana kumuria ni ndakurekena kana amwire ndaguthaitha undekere ni tondu wa undu uyu gwikite. Tondu riria waga kurekanira na riria waga kuhoya urekeri undu ucio uikaraga thiini wa mundu. Na mundu to uyu urona guku nja he mundu uria wana thiini aikaraga kana undu ucio gaikara we thiini wake. Ringi ni marakara aturite namo ni undu wa undu wekirwo mende na mende aturite akuite undu ucio. Ringi ni miario ariirio itari miega undu ucio akaukua thiini wake. No cio niguo undu uria Mwathani aratwira ati maundu mau mothe arenda mothe tutigane namo na tore Ngai ndekera. Ni ndurite nguanite ndekera Mwathani, ni ndurite njambanetie ndekera Mwathani, ni ndurite ndeirite ona kuri andu maremagwo ni guthie na mbere muturire-ini ni undu wa kwira. Nikio kuona Daudi ati Shaitani nake akimuingirira akimuthogothania akimwira ehitara andu nigetha umenye andu aria mwinao ni igana, nigetha umenye arume ni igana, na gutiri undu wothe wikagwo ni mundu utari mwisho waguo.
Ũndũ wothe wekaga wĩ mũico waguo, ona kũrega kwarĩria mũndũ ũcio kũrĩ o mũico waguo. Weikara ũmũkirĩire na nĩ watuire na ngoro yaku ũcio mũndũ ndikamwarĩria, o rĩ kana rĩ ndikamwarĩria. Mũico waguo wothe ũcio watuire na ũkĩũiga thĩinĩ waku ũrĩ na mũico waguo, no ũrĩkinya ihinda rĩaguo. Nĩkĩo kuona ũrĩa Daudi aikarire na agĩcemwo nĩ mũcukani na akĩmwarĩria na akĩmwĩkĩra kĩũndũ gĩgĩũka thĩinĩ wake. Onawe na niĩ rĩ tũngĩkĩrora rĩ gũtara na kĩrĩ ũru ingĩkĩmũtara ona inyuĩ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ũhoro nĩ wathira o gũtara. Bwana Yesu asifiwe. No kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, hihi ngĩka ũndũ ũyũ rĩ nake Ngai rĩ arawona atĩa? Ũndũ wothe ũgwĩka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũkeyũria atĩrĩrĩ, hihi Ngai rĩ arona atĩa igũrũ rĩa ũndũ ũyũ? Hihi Ngai rĩ arenda atĩa igũrũ rĩa ũhoro ũyũ? Hihi Ngai rĩ wendaga atĩa igũrũ rĩa ũndũ ũyũ? Nĩkĩ Mwathani ũrenda thĩinĩ wa ũndũ ũyũ? Tondũ kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ, kuhĩrĩria Mwathani ũmũũrie atĩrĩrĩ, Mwathani ũndũ ũyũ rĩ tondũ nĩ wekĩka rĩ na tondũ nĩ ũrekĩka rĩ nĩ atĩ ũrenda. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũcio ũrandirikania seems as if it's going coming. Ũndũ ũcio ũkandirikania atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai ũkamba ũgecokia ndundu ũkoria Ngai atĩrĩrĩ, handũ haha ũrenda atĩa? Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa mwĩna ngwatanĩro na mũndũ nĩ ũkũhota kũmũ-approach na ũkamũũria wega ũndũ ũyũ rĩ ũrenda atĩa naguo. Ndaikaranga ngona thimũ yoka na thimũ ĩngĩũka tondũ ngĩkĩandĩkĩte haha mam yoka ũguo ngona nĩ mami, nyambaga gwĩciria nĩ atĩa arenda. Kiriniki yake nĩ yarĩ. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere kĩnjũkaga. Wa kerĩ ndawa nĩ ndamũtwarĩire, ngamba ngacoka rĩu harĩa nyandĩkaga tondũ nĩ ndĩramenya nĩ yake, ngacoka ngaririkana nĩ ndĩramũhũrĩire thimũ ira, ndinamũhũrĩra, basi hau nĩho tũkwambanĩrĩria. Nĩ ũndũ wake tondũ nĩ tũkuhanĩrĩirie mũno nake, rĩu koguo ona akĩhũrĩra nĩ ndĩramenya ũrĩa arenda. Angĩkorwo niĩ nĩmenyaga ũrĩa mami arenda hũrĩra rĩ, nake Ngai waku nĩ atĩa waku atakoragwo ndũhũrĩre Jesũ rũhĩ ũmwĩre nĩ thengio Jesũ nĩ kũmenya. Haleluya. Njũkire gũgwĩkĩra hinya gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ũragwĩciria wega, niĩ no njage gũgwĩciria wega, no kũrĩ ũrĩa wĩ igũrũ makĩria ũragwĩciria wega. Haleluya. Tera ũrĩa mũriganĩtie mũrata wakwa, nĩ njĩĩ ona gũtirĩ ũndũ ũranjĩciria ũhoro wakwa we, rĩu twĩ nawe haha. Haleluya. No igũrũ matu-inĩ, igũrũ matu-inĩ kũrĩ Ngai ũranjĩciria wega. Haleluya. Agacoka koiga Jeremia 29:11 hau ũguo akoiga, ona gũtirĩ ũndũ waku itoĩ, ona ũkĩũmbwo thĩinĩ ya nda ya mami wanyu nĩ akũĩ. Haleluya. We ũtakĩnjũĩ ndwĩre ũrĩa mũrigane, we ona ndwanjũĩ. Haleluya. Na Ngai ya igũrũ akiona kĩũndũ kĩrĩa kĩrekwo nĩ Daudi, we thiĩ na mbere na gũtara tu, thiĩ na mbere na gũtara, ndiĩ no kwĩira wĩra ũcio. Tera ũrĩa mũriganĩtie no tiga wĩra wa mwĩtũmo, ndũmwĩre tigana na wĩra wa gwĩtũma.
Gwirira gutire wera utarekere kerio kiaguo tondu kona Daudi eheira wera wa mwitumo no ndamenyaga njira iyo aragera na ndamenyaga kiundu kiu athire gwika haria kirikiriria njukire gukwira atiriri mundu ucio tarariria ri mundu ucio tendaga kuona ri mundu ucio no tendaga kuigua ri njukire gukwira u haria muririkiriria na Mwathani. Haleluya. Tondu kiria kina bata hihi ri ndirikia atia na Ngai wakwa. Riu muiritu uria ukutuinithagia thi ni undu wa ki tondu aina tuina atiriri ucio niwe njitagirira Ngai wakwa ucio niwe njitagirira we tacokera ringi ina ringi na ndaguthaitha oina na seriousness no kimenyaga ni ati oraina haya ina niwe njitagirira na ti mundu mothe ahenanie kana igendo agekuhikia Ngai wakwa ucio niwe njitagirira. Ndiyo kana Daudi ni amenyete rwimbo ru ndiyo no Daudi agika kiundu kiria ekire njukire gukwira uthii na mbere na gwika kiundu kiria ureka thii na mbere na gutinda uigite maundu maria wikitwo ukaiga we watwikire ikwite ya kuiga iundu na maundu irore mutiganitie nake tia utwika KCB ya kuiga iundu na maundu ndumwire oguo ndumwire tondu amwe twatwikire KCB ya kuigaga iundu iyo toria bengi gutwara wo kaundu ukaiga tubeca hau gakoraga mundu na athi guhoya athiaga gutetia Ngai handu ha kuhoya ni gutetia Ngai handu ha kwaraniria nake na tugaga wega hingo njega ya kuhoya ni riria njaragia na Ngai no ihe kwaria na gutetia mundu na kunegenia mundu na nikio kuona Daudi kiundu kiria kire no mahaka kiri ukakurekerera nake Ngai akimumirira Ngai uria twaina ucio niwe njetagirira akimumirira akimwira Daudi na Daudi riria arikirie kumenya na handu ha ni ndirahitirie o rimwe akirira na korwo gwi kindu gikenagia Ngai ni ngoro iria ihiukaga kuhoya urekero ngoro iyo Ngai ni mukenagia a repentant heart praises God inamfurahisha Mungu akorwo gwi kindu Ngai arenda endwa thiini wa Mwathani ni tuikare na ngoro ya kuhoyaga kurekerwo na kuhoyaga kuherwo na kuhoyaga muhera hari Ngai nake Gadi akimwira ona kuhana uguo riri ni itua riria Ngai atwite na njukire gukwira wanekwo maundu maria wanekwo wanagerera moritu maria uragerera no umenye uu hari uria nake Ngai atwite hari uria Ngai atwite iguru ria undu uria uragerera arorore muriganitie nake umwire murata wakwa ndienda gukuringiriria kuri undu uria mutue iguru ria uria uragerera tondu Ngai ni arona na Ngai ni araigua na we ndukereherie handu ha kwirihiria hoya Ngai akurekere mwena waku theria njira yaku no theria muturire waku na njira yaku irira ugaikaraga ukeriraga iyo ni njira imwe ndito na ya bata muno
ya gutheria muturire waku na muikarire waku mwega na Ngai. Nake Ngai aikira mundu gwitwo Daudi, uthio mwire athure maundu matatu, na akirwo maundu maria guthura, na he maundu mau matatu mere mari kugwa moko-ini ma mundu. Ngai amuhingurire thu cioke imacamburire, no Daudi arora uguo akiona no mucioke, tondu uguo Ngai no eke na cioke na citucamburire, inine kiria giothe twina kio na cianange kiria giothe twina kio. No akiuga aca, reke ngwe moko-ini ma Jehova, tondu moko-ini ma Jehova ucio ni Ngai uri tha. Haleluya. Moko-ini ma Jehova nimo mena thayu, moko-ini ma Jehova niho hena uhotani, moko-ini ma Jehova niho hena uhonio waku, moko-ini ma Jehova niho hena hinya waku. Riria waigua wethe muno, ririkana guikaraga moko-ini ma Jehova, tondu moko-ini ma Jehova ni akurehe oguorio, na moko-ini ma Jehova niho hari uhonio. Moko-ini ma Jehova magakuririkanagia irema iria ciekerirwo moko-ini ma Jesu Kristo, cia kuga atiriri maundu makwa mothe ni arikanirie namo. Koguo gutiri undu wagiriirwo ni gukorwo githenia, ta kiria njagirwo ni guthina nikio niki giki nguite. Ngai arona atia na itua ria Ngai rihana atia. Daudi akiuga kaba kugwa moko-ini ma Jehova, tondu Ngai ni Ngai wa tha nyingi. Nake Ngai oiga undu ni oiga, na no twoiga ati ti mundu eke atia augukwo. Nake Ngai akirekereria muraika, njukire gukwira atiriri, twarana na Ngai wega, nigetha na akirekereria muraika wake iguru ria muturire-ini waku ri, akurekereria muraika wa kurehaga ugitiri thu-ini wa nyumba-ini yaku na giikaro giaku. Haleluya. Ati Ngai akirekereria muraika, na riria arekereirie muraika anyitite ruhiu akiuraga arume twirirwo mari igana 70 aria moragirwo. Nake Ngai akirugamia undu ucio, akiuga undu ucio ni wambe urugame. Akirugamia muraika akimwira tigana na uhoro ucio, reke urugamire hau. Njukire gukwira atiriri, ni kuri Ngai matu-ini wina hinya wa kurugamia ona maundu maria me iguru riaku. Ni kuri Ngai matu-ini, njukire gukuririkania na gukuringiriria enda Ngai uyu, mukuhiririe muno, mwaranirie nake na uke wi mutheru ta baba. Uhere mehia maku na ndugokie ukuanetie, na no kiaroiga atiriri, ukai kuri nie inyuothe mutitikite mirigo miruitu na ni ngumuhurukia. Ni akuhurukia, ahurukie, akuhurukie, akuhurukie. Imagine agikua mirigo eno ya andu aya othe. Tawe tarora andu aya othe, tarora ndurore na ndurore, tarora andu aya othe, tarora uguo. Haya ndurore, nuona andu aya othe. Ati Jesu aroiga mirigo ya andu aya othe, nie ndiho, ni akumekua na akuhurukie. Tukira gukwira atiriri, ndugathi na murigo uria ukuite, urehe kigongona-ini kia Ngai, ni agukuhurukia, ni agukuhurukia. He mundu umwe turacemanirie nake, ithe wa mwaniki, ndamuria riu we niki giatuma uhane githithi githitite oguo. Akanjira riu ni ndiramenya Georgino thirikari kuria guthie. Ndiramuria atiriri, murata wakwa ri, na thirikari no thirikari ri, no ria we thirikari no Ngai wa mumbire, na we no Ngai wa kumbire, ke utangi mutitiko mutware mutharabai-ini umutige hau. Haleluya. Ndiramuria atiriri, kanitha kwanyu ni mugaga na mathina maitu mothe? Koguo mutungatiri arisi nio marutite na morito maitu mothe? No kuri mamwe tutigagia, kuri mamwe tutigagia, tondu mama ndiroigo na niguo ndirera andu a Ngai, na ngamera ũũ, angikorwo mathĩna
nĩ ũraigua wĩna ũritũ ona wa bũrũri ona ũrĩa ũikarĩte, kĩo ta ũikirie mũtharaba-inĩ na ũgĩtiga hau, kĩo ũikagia mũtharaba-inĩ ũgacoka ũkoya ningĩ ũkeigĩrĩra, kĩo gũtũra wĩra ũcio. Ndũkĩruta wĩra mũritũ. Nake Ngai akĩra mũraika ũcio ũhoro rĩ, tiga, akĩũrũgamia. Njũkire gũkwĩra kwĩ Ngai matu-inĩ wĩna hinya na ũhoti wa kũrũgamia maũndũ mau magũkĩrĩire, kana nĩ mega kana ũrĩa mahana, ena hinya na ena ũhoti wa kũmũrũgamia. Na ndungata ya Ngai ũgĩtwo Daudi akĩona mũraika ũcio. Kwĩ handũ mũngĩtwarana na Ngai na mũtũrĩre waku ũkorwo nĩ mũtũrĩre ũrĩa mũrũngarũ wa gũtwarana na Ngai, nĩ ũrĩonaga maũndũ marĩa matangĩonwo ona nĩ andũ arĩa mũriganĩtie nao. Agĩtuĩka wa kuona mũraika na akĩona mũraika ũcio ena rũhiũ. Njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ, kuhĩrĩria Ngai nĩgetha akuonie maũndũ marĩa we ũtoĩ na marĩa ũtangĩhota kũmamenya. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩ nake Daudi rĩrĩa onire ũguo agĩtuĩka wa kũhera mehia make hamwe na athuri, magĩkĩra nguo cia makonia cia njĩra ya kũhera mehia mao, nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩrĩa gĩokĩte igũrũ rĩa Isiraeli. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga nake Ngai akĩrũgamia wanangĩki ũrĩa wothe warĩ kuo. Njũkire gũkwĩra ũguo, nĩ harĩ hinya wa kũhera mehia, na rĩrĩa wahera mehia ũkoragwo ũgĩthondekera njĩra ĩrĩa Ngai angĩgerera thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, njĩra ĩtarĩ na marima, njĩra ĩtarĩ na bumps, tondũ angĩ nĩ mathire makĩĩkĩrĩra bumps thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wao. Angĩ nĩ mathire makĩenja marima atĩ matua gũthiĩ akinya handũ aririkanaga ũrĩa ekirwo nĩ tata wao, o athiĩ akaririkana ũrĩa erirwo nĩ cũcũ wao, o athiĩ akaririkana ũrĩa erirwo nĩ mwarĩ wa nyina, o athiĩ akaririkana ũrĩa erirwo nĩ arĩ kũrĩa ahikĩte na ũrĩa mamũmenire na ũrĩa mamũtiganĩirie. Ngai njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ, kwĩ Ngai matu-inĩ aroiga atĩrĩrĩ, theria njĩra yaku, theria njĩra yaku, theria njĩra yaku, repent, wĩrire. Nĩ njĩra ĩmwe kwĩrira, nĩ njĩra koragwo ũgĩthondeka, nĩ kũhata ũthiaga ũigananĩtie. Ndiũĩ kana kũrĩ andũ marona haha he barabara ĩrathondekwo haha Gatitũ, nĩ mũramĩona? Ĩka inyuĩ mũtarĩ athĩka ithamwa nĩki? Nĩ athĩka, nĩ athĩka. Ũngĩthiĩ barabara ĩrĩa rĩ, harĩ barabara ĩngĩ ĩrenjwo mwena ũyũ, na tondũ nĩ rami ĩgũka kũigĩrĩrwo igũrũ rĩ, ndĩngĩigĩrĩrwo kwĩna marima marĩa mararĩ kuo, no mũhaka karagita kangĩũka kamĩenje gacoke kamĩigananie. Njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ, iganania njĩra. Ĩka ũrĩa mũriganĩtie nake, ĩka ũteka mwĩre iganania njĩra, ndũmwĩre iganania njĩra harĩa Jesu angĩgera nĩgetha acemanie na mabataro maku. Ũrĩra Jesu rũhĩ. Na barabara ĩyo ĩtangĩenjwo nĩ gatinga, na njĩra ya kwenja barabara yaku ya kĩroho nĩ kũhera mehia, tondũ wona wahera rĩu ũrera Mwathani ũka ũcere. Kũrĩ mainaga makoiga atĩrĩ, ndũkahĩtũke Mwathani ũnjiguĩre tha. Na tondũ ũraigua kĩina aiguĩrwo tha, ndendaga kuona mwarĩ wa nyina. Oreke kwĩre, ona ũngĩoya moko na igũrũ, ona ũrũgame piuzi-inĩ, ona ũtinda ndũkahĩtũke agũkahĩtũkĩte. Haleluya. Na nĩ ũmenanire
na nĩ ũthoranire nĩ ũcambira ũgacambania na inegene rĩtathiraga. Tũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ, he mũciĩ waku thayũ, ũtige inegene rĩtarathira. Mũtumia ũmwe gwĩka ũguo akera mwanake wake, nataka ufanye hii. Mwanake akamwĩra atĩrĩrĩ, ndio mama. Agacoka akamwĩra, kwani hujafanya? Nitafanya mama. Agacoka ningĩ, sasa wewe. Leo mwanake aramwĩra atĩrĩ, mama, kwa nini unapenda kususha hivi? Si nilisikia? Si nimesikia tayari, kwa nini unataka kunirudia? Si nimesikia tayari. Tramurora uguo tiramuria, riu were uranegena ni moruguo kwaga gwika uria umwirire. Riu were Ngai nake aiguaga atia riria arakwira wike maundu maria arenda wike na ndurenda gwika? Tata wanyu ri umuragia ki? Umumenagira ki? Umumenagira ki? Ati ona ndungimugeithia? Imagine ndangimugeithia. Itha mwandiki heko ya ndatongoragia nĩ mũrĩa gũkũ mũrĩ na mũnyaka mũno. Ngĩmenya andũ erĩ mataranagĩria, ndamamenya ngĩthiĩ ngĩmera ũkai rĩu we nawe ũkai ĩkĩ ndwaragĩria ũyũ no ndũmwaragĩria mwamenanĩire kĩ? Ikĩmera rĩu ũrĩa mũgwĩka, mũkwamba mũikare thĩ haha piuzi-inĩ ici, mwĩrire mehia manyu, mũcoka mwerira rĩ muthi mwĩkĩre nguo na muthi mũikare kwaya-inĩ. Na monaga tarĩ itherũ ndĩnarĩo, and I was very serious. Na matigana kũina kwaya ĩyo. Ngĩmera ti ũhoro wa kũina wĩna bata, no nĩ kĩrĩa kĩraina, kana that vessel, hicho chombo ambacho kinaimba kina utakatifu wake, kina ũtheru wakio. Maitũ nyina wa Kamau, maitũ nyina wa Kamau, Mwathani agocwo. Ũyũ nĩ maitũ, maitũ nyina wa Kamau, Mwathani agocwo. Ingĩthi gwake ndangĩndugira cai na thuburia ĩrĩa ararugire ũcũrũ, atĩ amĩbacabaca nĩ ũguo itĩ oige nĩ wa kũndugira cai. Gũtingĩhotekeka. Na mũndũ wa Ngai ndũgakuanie iũndũ na maũndũ, ũikare wĩ mũndũ wa Ngai. Nĩgetha nake Ngai acere. Ona ũkĩmwĩra ndũkahĩtũke Mwathani, ũnjiguĩre tha, na ma nĩ agũkũiguĩra tha, tondũ nĩ akuona ũtheru ũrĩa wĩnaguo na kwĩrira kũrĩa wĩnaguo kwa mehia, gũkamwĩtĩkĩria oke. Mũndũ gwĩtwo Ayubu angenagia mũno, tondũ Ayubu ciana ciake ingĩatindire disco cine ndaci. Kĩndũ kĩa mbere Ayubu ekaga nĩ kwambĩka kĩgongona gĩatũraga kĩ hau, narĩ na ciana 7. O mwana no makangĩathĩnjire ndegwa, o mwana agathĩnjĩra, o mwana agathĩnjĩra, o mwana 7. Tori ũrĩa mũriganĩtie nake we wĩna ndegwa cigana ũngĩthĩnjĩra ciana ciaku iria ciothe wĩnacio? Ndĩrenda gũkuonia mũndũ warĩ serious na Ngai, narĩ na seriousness ya ngwatanĩro yake na Ngai, ndendaga itherũ nayo. Tondũ mũndũ wa Ngai angĩkorwo wĩna seriousness yaku na Ngai, na nĩ ũkwenda gũtũũria ngwatanĩro yaku na Ngai, nĩ tondũ wa kũrĩa werekeire. Lipia gharama kwa kutubu dhambi. Kutubu dhambi, lipia gharama. Na nikio Ayubu ndataraga thogora wa ndegwa ciake, no ataraga thogora wa ngwatanĩro yake na Ngai. Ona wekwo marĩa ũgwĩkwo nĩ magwĩke, no we ndũkerĩhĩrie. We wĩre Ngai nĩ mareka ũũ, no nĩ ndamarekera.
maundu maria Jusufu ekirwo mari marito no indi kiria kiahotire gutuma Josefu atorie thiini wa bururi wa Misiri ni tondu ni atuikire wa kurekera ariu a nyina ati ona magiuka uguo o matiamumenyaga nowe ni aramamenya ni tondu riria watuika wa kurekera andu aria angi kana watuika wa kuhoya murekeri kuri Ngai na ke Ngai ni akugeaga hinya wa na thiini ati ni ukuhota gwetiria metirio ma maundu maria mothe marekika thiini wa muturire-ini waku na mucie waku ukarugama na ukarugama mucie wina gikeno ni ritwa ria Ngai witu rirogocwo njukire gukwira atiriri Ngai ni arenda ngwataniro yaku nake icokanwo na mutuike kindu kimwe na nikio aroiga atiriri ura U-turn ucoke kuri ari nigetha mucemanie nake ngirikiriria ngwire atiriri ati muthamaki Saũlũ aregirwo ni Ngai ni tondu wa kurega kuirira mehia make Ngai akimurega uguo ni kuga atiriri ona kwi mundu ungiregwo agikorwo ni aregire muthamaki Saũlũ ri ni undu wa uremi wake ri hihi na ithuĩ ni atia kingikika tondu riria twetikira kwirira mehia maitu kindu kimwe gikikaga ni hagiaga na ugaruruku thiini wa muturire-ini witu na kindu kiria gikikaga ni ati kiria kiurite Ngai ni agucokagiria kindu na kindu ningi agacoka akarehe gikeno kiohonokio ukaiguaga uhonokio waku wi wa bata no ukaukenerera na no kiona kumutungata gutingikorwo kwina hinya na gutingikorwo kwina uritu agacoka akarehe uhonio wa meciria uhonio wa mwiri uhonio wa kiroho uhonio wa mbeca akarehe uhonio agacoka akakoiga ni hakugia no horo wa gukurwo deliverance na wa gatandatu hakagia na breakthrough ukaiguaga undu uyu ndungiaga thiaga ndi uthiete through tondu ni wagia na kindu gitagwo breakthrough no nduri oki nake Ngai agakwehereria mitego yothe iria ngikorwo yambikitwo ni shaitani nikio mundu ugwitwo Ayubu ni undu wa kuhoya urekero no ti Ayubu uhitirie aria aramenya na areciriria magikorwo mahititie ni ciana ciake arambika kigongona ni undu wa ciana ciake no ti undu wake we mwenyewe ni undu wa ciana ciake no kindu kiria agitagira nari na bata nakio ni ngwataniro yake na Ngai wake. That was what was very important to him, his relationship with his God. Nake Ngai, oh my God, this God is good. He is so good. He is so loving. Nake Ngai akimuirigira ruirigo. Njukire gukwira atiriri ni ukwenda kuirigirwo ruirigo ni Ngai na ti ruirigo ruria rwitagwo perimeter wall. Tutirari uhoro wa perimeter wall, turari uhoro wa ruirigo. Ngai ndimwire ruirigo ruria wa urigeire nyumba yaku ri burudosa ngionda gutonya hau ri akiri undu ndagika na nuthu bu yakirugũithia no ruirigo ruria ruingĩirigirwo ni Ngai iguru ria nyumba yaku, iguru ria ciana ciaku, iguru cia indo-ini ciaku, iguru ria ciana cia ciana ciaku ni ruirigo rutangihota kuirigirwo ni mundu. Na nokio Shaitani ageragia kuingira thiini wa muturire-ini wa Ayubu akaremwo ati ona riria athire mbere ya Ngai akiurio na ndungata yakwa Ayubu ri ni umionete ucio mundu kimuirigeire ona gutire ni ona itangikihota gutonya. Kwina ruirigo muru na mwari wa ithe witu murata wa Ngai ukuirigirwo ni Jehova watuika wa guikara muturire wa kwirira mehia na guthura mehia na makweherere agakuirigira we na kairigira nginya ruirigo ciana ciaku agacirigira ciothe na indo ciaku ciothe. Na niguo njukire gukwira enda Ngai uyu
no thondeke njĩra yaku na ũikare na ũhoro wa kũikara ũkĩeheraga mehia maku nĩgetha nake Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ atuĩke wa gũkũgitĩra. We nĩwe wĩũĩ, noguo nĩguo Mwathani aroiga. Tũtiũĩ Machi ũrĩa ĩhana, April ndũmĩũĩ, May ndũmĩũĩ, June ndũĩ, July no kũmĩigua aramĩigua, no kũrĩ ũrĩa na hinya wa gũgũkinyia nginyagia hau. Na nĩkĩo aroiga, hera mehia maku marĩa wanekwo na marĩa waneka na marĩa ũĩ na marĩa ũtoĩ na marĩa ũtũrĩte ũkuĩte nginya na rĩu nĩ 2025. Wagĩrĩirwo nĩ kwĩra thengiũ Ngai nĩ kũnginyia nginya ihinda rĩrĩ atĩ ngaigua ũrĩa ũrenda ũhoro wa kũhera mehia na arĩa manakũhĩtĩria acio tigana nao matware mũtharaba-inĩ ũreke Jesũ arute wĩra nao. Inamia maitho maku nĩgetha tũhoe. Ngai mwega na mũthingu ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, we ũtũĩ wega na we watũmbire na watũmenyire ona twenda ciama itũ citũ, nĩ watũĩ ona ihinda rĩrĩ nĩ woĩ nĩ tũkarĩkinya na tũkinye nginya ihinda rĩrĩ, ona ndagĩka ĩno na mathaa maya nĩ wamenyete wega atĩ nĩ tũkona ihinda rĩrĩ, na nĩkĩo tũgũka mbere yaku Mwathani, ti atĩ nĩ tondũ wa ũrĩa twagĩrĩire, no tũka gũkwĩra atĩrĩrĩ Mwathani, ũtũrekere mehia maitũ. Aria na Ngai waku rĩu, aria na Ngai waku, talk to your God, nena na Mungu wako sasa, mwambie akusamehe dhambi zako, mwĩre akũrekere mehia maku marĩa ũĩ na marĩa ũtoĩ, mehia ma kũmenana, mehia ma rũcambio, mehia ma njuko, mehia ma gũteta, ũtũraga ũtetaga kuma Januari, ũrĩa watiganĩirio, ũrĩa andũ matarakũrũmbũiya. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũhera mehia maku, tondũ gũteta nĩ mehia, ona njuko nĩ mehia, ona mũhahĩ nĩ mehia, ona kwaria ndeto ũtoĩ no mehia, ona kwaria ndeto iria itakwagĩrĩire mau no mehia. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩrire, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩrira, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩrira na kwĩra Ngai ndekera, ona kũrĩa ndanaregwo na ngamena mũndũ ũrĩa wandegire, angĩ nĩ kũregwo waregirwo na waregwo kĩmena mũndũ ũcio. Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrekera mũndũ ũcio, ona rĩngĩ ndũrĩ kwĩ mũcara ũtarĩhirwo no gĩtiga wĩra ũcio ũgĩthiĩ kũndũ kũngĩ na mũndũ ũcio ndaigana gũkũrĩha mũcara waku. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ ndamũrekera. Nĩkĩ ũndũ kĩu wanjĩkire Mwathani, agĩtũma nyingĩre thiirĩ-inĩ, agĩtũma njigue ruo. Mwathani nĩ ndakũhoya ũndeithie Roho Mũtheru wa Ngai kũrekera mũndũ ũrĩa wahĩtĩirie, ona andũ arĩa tũriganĩtie nao, ona rĩngĩ nĩ mĩgũnda-inĩ, ũgakoraga gwaku nĩ kũrĩithirio, ũgakoraga gwaku indo ciaku no kũiywo iraiywo. Tuĩka wa kũrekera mũndũ ũcio, tuĩka wa kũrekera njirani acio, maũndũ marĩa managwĩka maũndũ moru marĩa matagĩrĩire magatũma ũrakare. We mũndũ wa Ngai, ririkana Ayubu, no ririkana mũndũ ũgwĩtwo Joseph, nĩ ahĩtĩirio nĩ ariũ a nyina na ndaigana kwĩrĩhĩria, arĩ na ũhoti wa kwĩrĩhĩria, ndaigana kwĩrĩhĩria. Rĩrĩa ũrarakara, rĩrĩa ũtakwarĩria mũndũ ũcio, ĩyo nĩ njĩra ya kwĩrĩhĩria, na rĩrĩa ũreka ũguo mũtingĩonana na Ngai na nĩ ũkũũrĩrwo nĩ ũgitĩri wa Ngai, tondũ okire anjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ arenda gũkũgitĩra na agitĩre indo ciaku na agitĩre ciana ciaku na agitĩre ũtonga waku wothe, tondũ ũtonga waku ti wa kũnyarirwo, waũrutĩire wĩra mũnene ũgakĩwona. No rĩrĩ arĩa maraũnyarira rĩ, tuĩka akũmarekera na akũmahoera na akũmarĩria na wendo, tondũ wendo nĩ ũtũmaga na nĩ ũrũgamagia maũndũ marĩa moru. Jusufu ndaigana kwĩrĩhĩria, no kũrekera arekeire ariũ a nyina. Gĩko kĩrĩa ekĩtwo kĩarĩ kĩritũ na kĩũru. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, hoya wĩre Ngai
gwetekera he hinya wa kurekanira he hinya wa kurekanira era Ngai atiriri Ngai he hinya wa kurekanira he hinya wa kurekanira aria mahiteirie Mwathani tuike wa kumarekera. Give me the grace, nipatie neema ya msamaha. Hotithia Ngai kurekagira aria mahiteirie ona aria manahitiria Mwathani ndahoya ohe grace ya kumarekera. Thank you, Jesus, for this time. Thank you for what you're doing in our hearts. Thank you, King of Glory. Ona kuri hindi twaritio uru iguru ria thirikari ino Jehova. Twahoya turekere Jehova. Twahoya urekeri waku Mwathani. Twahoya urekeri waku Mwathani. Twahoya urekeri waku Mwathani. Tondu ratwira riria maundu marituha tukwaririe tuke maruini na tuhoe Mwathani. Tondu mahoya ni magaruraga maundu. Mahoya ni maregaga hinya na makarehe ugitiri iguru ria muturire-ini wa mundu wa Ngai. Thank you Mwathani ni tondu wi Ngai mwega. Thank you ni tondu wi Ngai mwega. Na thank you ni tondu wi Ngai uturaga tene na tene. Thank you Jesu ni tondu wi mwega. Tukwenda kugwa moko-ini maku. Tukwenda kugwa moko-ini maku. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Moko matheru ma Jesu moko macio rimwe makijoya moko mayo rowega na otugi moko macio rimwe makijoya moko matheru ma Jesu moko macio rimwe makijoya moko mayo rowega na otugi moko macio rimwe makijoya moko matheru ma Jesu moko macio rimwe makijoya moko mayo rowega na otugi moko macio rimwe makijoya. Rekei tuhurire Mwathani Jesu ruhi ni tondu moko make matheru macio nimo matuoete magatukua magatukinyia nginya muthenya wa umuthi. Ni wega muno Bwana George ni tondu wa gwitikira Mwathani akuhuthire na njira iyo na ithue tuthie na mbere na kuhera twaririkania ati uhoro wa kuhera ni mutugo ti undu wa muthenya umwe tuikare na mutugo wa kuhera. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũheana icunjĩ citũ cia 10 na mĩhothi ya ngatho. Icunjĩ cia 10 na mĩhothi ya ngatho tũgĩka ũguo ithe wa mwanĩki acokie ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩ ngũgana mawĩko maku nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we kumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkageria ngoro yakwa
nĩkĩo nĩngũkũinĩra ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo na ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo narĩ. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrĩhĩte kũhĩtũkĩra paybill ũmũthĩ kana kiumia kĩu kĩrĩkĩtie kũhĩtũka no ũke nĩgetha tũhoe hamwe. Rekei tũhoe. Ngai witũ, Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe, nĩ tondũ marĩa twĩkaga tũtingĩhota kũmatarĩria, nĩ tondũ nĩ tũtugaga na mĩtugĩre ya mĩthemba mĩingĩ Mwathani. Nĩ tũkwenda gũkũgatha mũno mũno Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wendo waku mũnene igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya ndungata ciaku aya mokĩte mbere ya kĩgongona gĩaku Mwathani. Amwe nĩ marĩhĩte kũhĩtũkĩra paybill itũ, ona angĩ nĩ kũrĩ kĩrĩa mekĩrĩte thĩinĩ wa bahasha, na nĩ mokĩte mbere ya kĩgongona gĩaku Mwathani. Amwe mokĩte gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũmahotanĩire kwĩ maũndũ maingĩ thĩinĩ wa kiumia kĩrĩa kĩhĩtũkĩte, ona mweri ũyũ tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria wa February, ona January kuma twambĩrĩria mwaka ũyũ Mwathani. Mokire gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ matirĩire gĩthithi gĩaku. Mokĩte gũkwĩra nĩ wega kũrĩ arĩa makoretwo mena nditi cia maũndũ na nĩ ũmahotanĩire Mwathani. Kũrĩ waũrĩte mĩrigo mĩritũ ĩrĩa makoretwo makuĩte kuma twambĩrĩria kĩambĩrĩria kĩa mwaka Mwathani. Mokire gũkwĩra nĩ wega. Ciugo cia tũnua twitũ no ciage kũigana Mwathani, na nĩkĩo mokĩte mbere ya kĩgongona gĩaku Mwathani gũkwĩra nĩ wega, gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa marutĩte hatĩka-inĩ itiganĩte. Angĩ mokĩte na gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani, kwĩ mawĩra marĩa marutaga, amwe nĩ kwandĩkwo, angĩ nĩ biacara mahũraga, ona angĩ marutaga wĩra mĩgũnda-inĩ. Na Ngai witũ nĩ mohete ũteithio na umithio kuma mawĩra macio marutaga ma o mũthenya o mũthenya. Na tondũ wa kũigua kiugo gĩaku atĩ moke makũgerie na gĩcunjĩ gĩa 10 mone ũrĩa ũgwĩka Mwathani, nĩ mokĩte kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa kĩna ũteithio na kĩna ũmĩrĩru gĩa gũkũhoya atĩ Ngai witũ tũkũgerie na indo citũ iria tũkaga nacio mbere ya kĩgongona gĩaku, iria icunjĩ cia 10 Mwathani, atĩ nĩ ũgũtũhingĩra na nĩ ũgũtũhereria memenyi iria imenyaga indo iria ũtũhete Ngai witũ. Ngai witũ ririkana igongona rĩrĩ moka mbere yaku kũruta gĩa gĩcunjĩ gĩa 10. Angĩ nĩ maciaro ma mbere ma kwandĩkwo, ma biacara, ona kana kũrĩma kũrĩa andũ marutaga mawĩra mao. Amũkĩra igongona rĩao Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na tondũ nĩ mokire nyũmba-inĩ yaku Mwathani, reke igongona rĩrĩ maruta rĩtuĩke rĩa kũmaragĩrĩria thĩinĩ wa ũtũũro wao. Ngai witũ magĩcoka gũkĩra kuma kĩgongona-inĩ gĩaku, wĩtĩkĩre gũkarania hamwe nao no matongorie. Rĩrĩa mekumagara magĩthiĩ mawĩra-inĩ macio marutaga ma o mũthenya o mũthenya, ũkamagitagĩra. Me biacara-inĩ ciao Mwathani, ũkamarigicagĩra na rũirigo rwaku. Makiumagara magĩthiĩ wĩra ũrĩa marutaga, kana nĩ wa kũrĩma kana nĩ mawĩra marĩa mangĩ, ũkamaririkanaga. Magĩthiĩ mawĩra-inĩ marĩa mandĩkĩtwo Mwathani, ũkamagĩaga mbere, makagĩaga na thayũ na gĩkeno gĩaku. Nĩkĩo mokire gũkwĩra nĩ wega, nĩkĩo mokire gũgũcokeria ngatho Mwathani,
nikio mokite mbere yaku na igongona cia gucokeria ngatho ona icunjĩ ciao cia 10 Mwathani. Ici moka nacio Mwathani twaciambararia kũrĩ we, wĩtigĩre gũciamũkĩra na gũcitheria igĩtungata wĩra waku Mwathani. Nao Mwathani makiumagara, ũkaumagaranagia hamwe nao, ũkamagitagĩra, ũkamaheaga thayũ na mĩciĩ-inĩ kwao, ona makĩruta mawĩra marĩa Mwathani ũmahete, na magĩage na mweke wa gũcokeria ngatho. Kiumagarania hamwe nao no marathime nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya, amen. Wekaga maũndũ mazuri, wekaga maũndũ matheru, ũkagegania ũkamaka. Wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matugi, wekaga maũndũ matheru, ũkagegania ũkamakania. Nigetha tuheane mihothi ya kwiyendera ihinda-inĩ rĩrĩ tũkĩina rwĩmbo namba 376. Jesu nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna, ũikarage hakuhi we Mwathani wakwa. Ndingĩtigĩra bara ũrĩ hamwe naniĩ. Tũtikagucie mũno, Jesu nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna, ũikarage hakuhi we Mwathani wakwa. Ndingĩtigĩra bara ũrĩ hamwe naniĩ, kana kũhĩtia njĩra we watokonia. Mwathani wa hakuhĩ, tondũ mĩago ya thĩ ĩna magerio maingĩ magũtũhĩtithia. Ono cio thũ nĩ nyingĩ itũrigicĩirie, Mwathani wakwa ũtia njoke harĩwe, reke rĩkarĩrĩre ũyũmwaria naniĩ, tondũ thĩna ngũĩ na nĩ nene mũno. Nĩ wega ũndarage na ũndarĩrĩrie mũhonokia wa kwaria, no thikĩrĩrie. Mwathani nĩ werĩire arĩa makwendaga atĩ nĩ ũkamahe ũthamaki waku, na niĩ nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna. Mwathani hotithagia kũrũmagĩrĩre. Ũcio nĩguo ũira witũ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũtũteithie gũikara tũgĩkũrũmagĩrĩra mahinda me mothe. Nacio ici ciĩ mũhothi nĩ ũira atĩ we nĩwe ũtũheaga Ngai witũ mwene hinya wothe, kũhĩtũkĩra mawĩra marĩa tũrutaga, tũkona ũteithio na umithio kuo. Ici nĩ twacithukania na iria ingĩ nyitũ twatigwo nacio Mwathani, icio twatigwo nacio Mwathani tũkĩhũthĩra igatuĩkaga ũteithio harĩ ithuĩ, nĩgetha tũganage mawĩko maku. Nacio ici Mwathani twarehe kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai witũ, tũhoya nĩgetha ũciamũre na ũcitherie itungatage wĩra waku. Thiĩ na mbere na gũtũhe hinya wa kũruta mawĩra marĩa tũrutaga, tũteithagie Mwathani maũndũ-inĩ mothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ nĩ twahoya, amen. Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa harĩa twakinya, nĩ tũthiĩte o wega. Nĩ tũkwenda kũria kana gatagatĩ-inĩ gaitũ no tũkorwo twĩna ũmwe ũtũcereire, hihi nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũgĩthoma hamwe na ithuĩ, na ũndũ wa kuoya guoko gwaku na igũrũ, nĩ wega gwĩka ũguo. Nĩ ũgũce tũhũrĩrei mũgeni witũ rũhĩ, nĩ tũrĩ na mũgeni ũngĩ.
na kaingĩ njugaga ũrĩa andũ makũnyita ũgeni ona ũngĩcera kwa mũndũ ũrĩa gũkwĩra karĩbũ nĩ ũkuona kana nĩ ũgacoka kana ndũgacoka. Tũtikĩheo rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa mũgeni. Mũgeni witũ, karibu sana. Kũngĩkinya nĩ gũcera ũcerete, wacoka gĩikaro kĩrĩa umĩte ũtware ngeithi citũ, na kũngĩkinya wĩ mũikari nĩ harĩ mũirĩtu ũroka harĩ we harĩa thutha, reke oke nĩgetha o tũgĩthiĩ na mbere mũtuĩke a kwaranĩria na nĩ ũkũrathimwo ũgĩka ũguo. Canon kana mũtungatĩri witũ ndauma hamwe na ithuĩ nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ kuma na igongona thĩinĩ wa diocese na auma ũmwe wa arĩa me thĩinĩ wa igongona rĩu, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ atarĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkũmenyithia atĩ nĩ tũgakorwo na Jumatano ya mũhu, Jumatano ya kũhakana mũhu, na ĩgakorwo mweri 5 wa gatatũ kuma rũcinĩ rwa thaa 1 nginya thaa 2, na nĩ ĩgacoka ĩkorwo kuo thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 1. Kwoguo gũgakorwo na ũhoro ũcio maita merĩ, mweri 5 rũcinĩ rwa thaa 1 nginya thaa 2 na hwaĩ-inĩ wa 11:30 nginya thaa 1. Na kwoguo nĩ tũkĩũrĩtio twĩtĩkĩre kũrora ũhoro ũcio nĩgetha tũtikanae kũhĩtũkĩrĩrwo. Andũ arĩa mangĩkorwo mataigĩrĩirwo moko kana twĩna ciana kana tũcũcũ twitũ tũtaigĩrĩirwo moko, nĩ wega tũmenye atĩ irathi icio nĩ irathi na mbere na no wega gũkĩandĩkithia. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mũthenya wa kiumia wa mweri 23, mũthenya wa kiumia wa mweri 23 nĩ tũgakorwo na mũthenya wa kuonania indo na maũndũ marĩa twĩkaga. Na kwoguo nĩ tũũrĩtio ũngĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ ũheanaga motungata ũngĩũka kuonania mũthenya ũcio. Hihi we nĩ ũkiaga ũcũrũ wa mũkio, hihi we nĩ ũkimaga mũkimo, rĩu maũndũ marĩa ũgĩkaga nĩ tũkĩhetwo kanya ga gũka kũmonania mweri 23, na tũgakĩũria atĩrĩrĩ atĩ nĩ wega wĩandĩkithie nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria mũthenya ũcio nĩgetha ũharĩrĩrio metha harĩa ũkonania ũndũ ũcio wĩkaga. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ na seminar kana nĩ kũrĩ na mũcemanio wa atumia arĩa metagwo single mothers. Na single mothers ti atumia ndigwa, single mothers nĩ andũ arĩa na itũmi cia Ngai mekorete makĩrera ciana meika nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu kĩa Mwathani. Mũthenya wa Sunday ya mweri 2 mweri wa gatatũ thaa 5:30 nĩ magakorwo thĩinĩ wa tent ĩrĩa ĩtagwo ya teens. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ atumia nĩ tũkoretwo tũkĩandĩkithia na kwĩandĩkithagio nĩ mũtumia wothe. Mũtumia wothe nĩ tũkoretwo tũkĩandĩkithia na ũhoro ũcio ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na ciringi 300, na waya gũkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ na ndwĩandĩkithĩtie nĩ wega wĩtĩkĩre kwĩandĩkithia tondũ ũhoro ũcio nĩ ũkahingwo ũkũhingagwo mũthenya wa ũmũthĩ. Kwoguo ndũgetĩkĩre kũinũka ũteandĩkithĩtie, no ũingĩre wabici na ndirona official wa atumia no wone recho na ũhoro ũcio nĩ ũgũkinyanĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ o mũthenya wa Jumatano o kiumia nĩ tũkoragwo na mũcemanio kana na ngwatanĩro ya atumia na mahoya ĩrĩa ĩkoragwo kuma thaa 11 nginya thinacara. Twĩtĩkĩre atumia woneka ũgoka nĩ ũhoro wa kũhoya na kũnyitanĩra ta atumia. Ũndũ ũcio ũngĩ ũyũ nĩ ũhoro wa atumia nĩ atĩ nĩ tũrĩ na mũthenya wĩtagwo World Day of Prayer, mũthenya wa mahoya wa thĩ yothe. Mũthenya ũcio nĩ wa mweri 7 wa gatatũ na tũgakorwo haha kanitha-inĩ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ. Kuma thinacara twĩtĩkĩre atumia mũthenya ũcio wa mweri 7 tũgoka. O hau harĩ atumia nĩ mũrona ũmũthĩ kwĩna atumia mena itambaya na nĩ kũrĩ angĩ mauma na uniform. Kiumia gĩa kana atumia othe arĩa mamũrĩtwo nĩ mekĩraga nguo kana gĩtambaya kĩa manyina, na arĩa matarĩ amũre gĩtambaya ta gĩkĩ ndĩohete nĩ kĩa mũtumia wothe. Lady, ndĩraria ũhoro wa mũhĩrĩga wa Sara. Mũhĩrĩga wothe wa Sara gĩtambaya gĩkĩ nĩ gĩkoragwo kĩ available. Kwoguo ndũkae kuga no atumia a matha meohaga itambaya, apana. Mũtumia wothe ũngĩenda gĩtambaya gĩkĩ nĩ ũgũkĩona na ciringi 300 nĩgetha Sunday ya kana tũgakoragwo tũkĩgemete ũguo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ũngĩkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ na wanerirĩria, wanenda, wanahoya nĩ tondũ wa kũingĩra gĩkundi kĩrĩa gĩtongoragia kũgoca na gũthathaiya,
nĩ tũramenyithio nĩ mũtungatĩri witũ atĩ nĩ kũharĩrĩirio morutani kũrĩ gĩkundi kĩu na nĩ magacemania mweri gatatu, that is Sunday ya mweri 2 thaa 8 na magakorwo harĩa nja. Mũtumia ũrĩa gũtũinithagia ũngĩkorwo ũkĩenda kũingĩra gĩkundi kĩu no ũmuone na nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩteithĩkĩte na ũndũ ũcio. Ndũgetĩkĩre gũkomereria taranda yaku, tungatĩra Ngai na kĩheo kĩrĩa Mwathani akũhete. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ next week kana kiumia gĩũkĩte nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa mahoya. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa mahoya na mũthenya kiumia kĩu kĩngĩ nĩ kĩa Judea, nĩo megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũhoya na gũthaithanĩrĩra kanitha na bũrũri na families. Judea nĩ ihinda rĩanyu, kwoguo mwĩtĩkĩre kuoya ũigĩrĩrĩki ũcio nĩgetha mũkorwo mũgĩthiĩ na mbere na kũhoya. Kuma Jumaine nginya Juma nĩ pastoral team na nĩ tũgũgĩkorwo na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ irathi ciĩtagwo cia TEE nĩ ikoragwo gũkũ kanitha-inĩ kuma thaa 1 cia rũcinĩ o juma ya kiumia. Gĩkũyũ gĩkĩ rĩu kĩringanaga na mũndũ umĩte Mũrang'a kana umĩte kũ, tondũ rĩu kwĩ mũndũ ndauga Juma ndaramenya Juma nĩ ĩrĩkũ, oĩ Jumamothi kana tiguo, Jumamothi Saturday, Jumamothi nĩ ĩrĩa gũkorwo na TEE. Ũndũ ũcio ũngĩ na wa ũrĩa ũtarĩ wa mũthia mũno nĩ atĩ nĩ kũrĩ na aciari megũcemanagia, acio nĩ ngwĩtĩkia nĩ macemanirie. Tũgũkinyia hau maũndũ marĩa tuma namo, nĩ ngũria Grace atũhingĩre na mahoya na nindĩkie na kĩrathimo. O ndagĩka nyinyi nĩgetha tũrĩkie. Twĩtĩkie tũhoe. Ngai ithe witũ wa igũrũ, twenyihia rĩngĩ mbere yaku mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ Ngai. Ngoro citũ cihũirwo nĩ ngatho nyingĩ Baba nĩ ũndũ wa ũrĩa watwarĩria Mwathani, ũgĩtũririkania hinya wa gũkorwo tũkĩrira mehia maitũ Ngai. Thengiũ tondũ ũrĩa tũkire tiguo tũgũcoka na mũciĩ Ngai. Thengiũ tondũ nĩ tũretĩkia atĩ Mwathani no watuohera mehia marĩa tũrakoretwo tũgĩka na ũmenyo kana na kwaga kũmenya Mwathani. Mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ nĩ twagũtĩa kĩgongona gĩtheru tondũ no tũrehoka atĩ kũrĩ arĩa magũkĩte mena mabataro matiganĩte Ngai nĩ wakorwo ũgĩcemania namo Baba. Kiugo gĩaku ndũrĩ wagĩtũma tũhũ Baba. Nĩ tũretĩkia atĩ wiki ĩno ĩ mbere itũ Mwathani nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtũtungatĩra Mwathani na gũtwarĩria, ũgĩtuonia hinya wa gũkorwo tũkĩrira Mwathani. Makĩria mũno Jehova, tũbundithie gũikarania na andũ arĩa tũikaraga nao Mwathani, arĩa tũrutithanagia wĩra nao Baba, ũgĩtũririkania atĩ ona ithuĩ ti kwagĩrĩra mũno nĩgetha tũkorwo tũgĩtanio nawe Jehova, no nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai. Tũbundithie gũikaranagia na wendo Ngai, tondũ we nĩwe wonanirie wendo harĩa mũtharaba-inĩ igũrũ. Amũkĩra ngatho citũ, thengio nĩ maruta marĩa marutwo igongona-inĩ rĩrĩ Jehova. Ũngĩro mamũkĩra Mwathani na makorwo magĩthiĩ na mbere kwarĩria andũ aku Jehova. Nĩ twarathĩra wiki ĩno ĩ mbere itũ Ngai na tuga nĩ ya kĩrathimo Mwathani. Kĩrĩa gĩothe tũgũkorwo tũgĩka Mwathani, tũkiumagara kĩroko na gũcokoroka na hwaĩ-inĩ Baba, twauga atĩ Jehova gũtirĩ mĩbango ya shaitani Mwathani ĩgũthiĩ gũkorana na ithuĩ Baba. Amũkĩra ngatho citũ kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, ngumo na ũgociro gũcokerera. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit we pray. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo aromũiyũria na gĩkeno na thayũ thĩinĩ wa wĩtĩkio wanyu, nĩgetha atĩ na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru wa Ngai mũikarage mũiyũrĩtwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru, kĩroikara na inyuĩ na bamĩrĩ cianyu, kĩroikara na inyuĩ na arĩa mwĩtainio nao, kĩroikara na inyuĩ mũgĩthiĩ na mbere na kwĩrira, na gĩtũũre na inyuĩ rĩu nginya hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen.
rwĩmbo rwitũ rwa kuma nĩ rwĩmbo ũndongorie Mwathani Jesũ. Ũndongorie Mwathani Jesũ nĩ mũgeni werũ-inĩ, ti mũndũ mwene hinya, nyitana guoko gwaku, we mũgate wa igũrũ, honia ngoro yakwa, honia ngoro yakwa, gĩthima kĩa maĩ ma muoyo therũka thĩinĩ wakwa, narĩo itu rĩa ũtheri nĩngwenda rĩndongorie, narĩo rĩngĩnyonia njĩra ĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ, ĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ. Nĩarĩndwaraga nginya ndĩkie rũgendo, rũĩ rwa gĩkuũ rũtingĩmakia, akaningĩa o wega, ndonye bũrũri wa igũrũ.